Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Guthathaiya
moko maitu ona tukihura vyombo ona theria Jehova Ngai migambo itu tugiguthathaiya na nyimbo cia gugukumia Ngai witu. Jehova tucagurire nyimbo iria tugukuinira hwaini wa muthe iria tuguguthathaiya Jehova Ngai na nigetha wikurukie presence yaku na nigetha Mwathani wega waku ikuruka uhonie aria marwarite wega waku ikuruka Mwathani wikire mundu hinya hwaini wa muthe Ngai witu. Ni thengio ni hinya waku baba mwega ui ni twakuhoya Ngai witu kiambiriria kiega Mwathani Jehova Ngai wa matu-ini ogina rĩrĩa tũririkiria mũthamaki mwega Ngai witũ undu wothe tũgwĩka reke umane na rĩtwa rĩaku itheru reke tũtongorio nĩwe baba roho waku mũtheru nĩwe twetie Jehova Ngai gĩikaro gĩkĩ rĩrĩa Mwathani tũgũkumia na timu ĩno yothe mũthamaki mwega Ngai reke Mwathani Jehova tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku reke Mwathani Jehova robo tũgũgũthathaiya tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Ngai tũtigagũthathaiya ta mũtugo mũthamaki mwega tũkũhoyaga mũthenya Jehova Ngai ũgatũrana na ithuĩ Jehova Ngai tũtihota gũkũinĩra tũtarĩ nawe tũtihota kũhũra inanda ici tũtarĩ nawe mũthamaki mwega Ngai witũ ona kiugo gĩaku gĩkĩrio nĩ ndungata yaku Ngai ndahoya mũhũthĩre no mũtongorie mũthamaki mwega ũrĩa wendete Mwathani Jehova Ngai ũyũ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ gũtwarĩri mũthamaki mwega thengio nĩ hinya waku Ngai nĩ kũrĩ na andũ Mwathani mekũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndaria Mwathani Jehova Ngai ũmahotanĩre ndahoya ũmekĩre hinya mũthamaki mwega kũhĩtũkĩra ibada ya hwa-inĩ Ngai ndahoya Mwathani Jehova Ngai ũmambarari no marũĩrĩre mũthamaki mwega nĩ kũrĩ ndũ ngũkũhoya mũthamaki mwega ndarega roho othe wa ungumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarega roho othe wa shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ aregana Jehova roho othe mũru Mwathani nĩguo ndakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ etikira Mwathani Jehova Ngai presence yaku Ngai ikuruke gĩikaro gĩkĩ tũgĩgũkumia mũthamaki mwega Ngai witũ ui mũthamaki mwega twahoya atĩrĩrĩ Ngai maroho marĩa marũa na roho wa wini marĩa marũa na Mwathani Jehova rĩrĩa andũ maragũthathaiya na rĩrĩa Mwathani marĩitũrũra mbere-inĩ yaku nĩ mũtwakani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twoya ũhũthũ Ngai wa matu-inĩ twahoya ũhũthũ waku Ngai wa matu-inĩ twahoya Mwathani Jehova Ngai ibada ĩno ya kĩrathimo Ngai tutua kĩrathimo mũthamaki mwega Ngai twanoka ha Mwathani Jehova Ngai ũgekĩra mũndũ hinya mũthamaki mwega twanoka ha Jehova Ngai hakagĩa na mũndũ wĩna wĩira mũthamaki mwega na ingĩ tũĩ na tũtoe mũthamaki mwega wanekĩra hinya twakũhoya Mwathani anjanĩrĩrie na ithuĩ Ngai witũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twoe na twacokia ngatho amen amen Twakwambararia Mwathani twakwambararia Mwathani twakwambararia Mwathani twagutugeria Mwathani twagutugeria
tugithie kuigwa kiugo kia Ngai withaithanirire ngoro yaku ira Ngai ni ukwenda kuigwa mugambo wake ira Ngai ni ukwenda kuhingura meciria maku ni ukwenda Ngai ahingure matu maku maria maiguaga ni ukwenda Ngai akuhe rurimi ruhana karamu ka mwandiki mugi nigetha ukanyita ndumiriri ciake nigetha ugacoka kumenya uria ugwika nigetha ukamenya uria Ngai arenda nawe mahinda mothe tukiingira uhoro-ini wa guthathaiya Ngai reke tuigue mugambo wake uria aratwariria hwa-ini wa umuthi hariria ngoro yaku ira Ngai uria urenda gwikire ira uria urenda Ngai agwikire mwire tu mwire Ngai uyu uria urenda gwikire hwa-ini wa umuthi thiini wa utungata uria mutungatagira naguo thiini wa relationship yaku na Ngai. What is it that you want God to do to you tonight? Mwambie akutayarishe moyo wako, mwambie akutayarishe fikra zako, mwambie Mungu nitayarishe, Mungu nakutamania, Mungu nakupenda, nitayarisha katika kukujua, nitayarisha katika kukuhudumia, nitayarisha katika kutembelea njia za utakatifu, nitaidie Baba yangu, make me a heavenly material, make me a material of your kingdom, make me a servant in your kingdom. My God, my God, my God, achilia Roho wako ndani yangu, anihudumie, anifanyie kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Eheria umenyi wakwa, eheria Jehova Ngai kio giakwa na hinya wakwa. Oh my God, take control yourself, take control, fill the void, fill the void, my God, fill the void in me, in the name of Jesus. Ira Ngai ihorie gapu iria ethini waku, ira Ngai ihorie gapu iria ethini wa ngoro yaku, gapu iria imeciria-ini maku, iria no Ngai wiki ungihota kuihoria nigetha uikare uria kwagiriire, nigetha uikare uria Ngai witu aendete ukorwo ri, nigetha mutumikire Ngai uria endete mutumikire. Mwambie Mungu wangu nijaze tena, nijaze tena ndani yangu, nijaze tena na nguvu zako, nijaze tena, nijaze tena Baba yangu. Tengeneza huu moyo wangu, tengeneza huu ulimi wangu, tengeneza hii mafikira zangu. Nataka Mungu wa rehema nikutumikie jinsi upendavyo,
nikutumikie jinsi upendavyo. Unifinyange Baba yangu, unifinyange Mfalme, unifinyange. Natamani unifinyange kupitia neno lako jioni ya leo. Unitengeneze nikae upendavyo. Ongea na Mungu wako. Wewe ndiye unahitaji Mungu. Mungu hakuhitaji. Mungu ako na kila kitu. Wewe ndiye unahitaji Mungu akutengeneze. Wewe ndiye unahitaji Mungu akujulishe njia zake, ukaweze kutembelea katika uwepo wake, ukaweza kuwa heavenly material, ukaweza kuwa a victorious soldier in the army of Jesus Christ, in his kingdom. You need God. I need God. We need God. Let God speak to us tonight. Wacha Mungu atuzungumzie, wacha Mungu atutengeneze, tukae jinsi yeye apendavyo katika jina la Yesu. Mara nyingi tunaweza fikiria tumekaa vile Mungu anataka, na kumbe hatujakaa vile anataka. Oh my God, mwere Ngai duta mwĩrĩ-inĩ na thakame, duta nyama-inĩ na thakame, Ngai wa matu-inĩ, duta ũndũire-inĩ, duta ũkawaida-inĩ, Ngai wakwa, nigetha ũndeithie kũhetũkĩra kiugo gĩaku, nigetha njikare ũrĩa ũkwenda hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ngwenda gũgũtũmĩkĩra ngĩteithio nĩ Roho waku, na njĩke ũrĩa ũgũkenia Ngai. Ndigũkenia kĩrĩndĩ, ndigũkenia thĩ, ndigũkenia mothamaki ma thĩ. Ngai ngwenda gũgũkenia, ndigũkenda gũkenia mwĩrĩ ũyũ, ndigũkenia mwĩrĩ ũyũ, ngwenda gũgũkenia, ndikwenda gũtambũrwo nĩ kĩrĩndĩ, ngwenda ũndambũre. Jehova Ngai, I need you, I need you, I need you. Somebody speak, somebody speak with your God. Ongea na Mungu, ongea na Mungu jioni ya leo katika hii ibada. We mutwiroreri, we mututhikireria, wewe ndete Ngai, ni wakati wako mwema utatengeneze uhusiano wako na Mungu siku ya leo na jioni ya leo katika jina la Yesu. Tazama, Mungu ametugojea. Mungu anangojea tu, anangojea tu tuongee, anangojea tu tumkabidhie udhaifu wetu. Ni kwa ajili yeye ako tayari kututengeneza, ako tayari kutufinyanga, ako tayari kutufinyanga, ako tayari kutufinyanga. Yeye ako tayari kutusamehea, yeye ako tayari kuanza mwanzo mpya ndani yetu. Oh my God, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ eharĩirie kwambia kĩambio kĩerũ na ithuĩ, nĩ eharĩirie gũtũthondeka. Ũyũ ndahana mũndũ ndatũtiganagĩria, ndahana mũndũ ndatũtiganagĩria Ngai, ndahana mũndũ ndatũtiganagĩria. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire mũno. Ta korwo wamenya wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo, ta korwo wamenya ũrĩa Ngai akũbangĩire, mifango ĩrĩa akũbangĩire Ngai, ta korwo wataũkwo nĩ kuuma ngiuma mwĩrĩ-inĩ na thakame, no reke Ngai agũtaware, ureke we agũbundithie, ureke we akue mĩrigo yaku, ureke we agũtetere, ureke we agũtongorie, ureke we aingĩre thĩinĩ wa vacuum ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, nĩ tondũ nĩ amĩũĩ. He knows the gap in you. He knows how to correct the error. He knows how to correct the mistake. He knows what to remove from you. He knows what to add in you. He is God, an awesome God. He is an awesome God. He is a God who knows everything. Anagio horo akiambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ, wacha huyu Mungu akuhudumie katika jina la Yesu. Wacha huyu Mungu akuhudumie katika jina la Yesu. Wacha huyu Mungu akufanyie kazi katika jina la Yesu. Oh my God and my Father, I invite your presence in this midst. Come rule and reign amongst us, my God. Oh my God, reveal the vacuum and fill the vacuum in our heart, in our mind. Collect the error. Oh my God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, my God, my God. Kĩrĩa kĩgiragia tũgũtungatĩre wega kĩeherie thĩinĩ witũ Jehova. Thamakĩra mwĩroreri, thamakĩra mũthikĩrĩria, thamakĩra mwathani, the entire Theophilus Media Limited, thamakĩra Jehova, the entire worship team, thamakĩra Jehova, o ũmwe witũ Jehova tũrutĩre wĩra utuko wa ũmũthĩ, tũgũtungatĩre ũrĩa wendaga, tondũ we mũtheru, we mwĩhokeku,
we mutugi, we Ngai mwega, ndũngĩtarĩrĩka, we wa magegania, Jehovah Ngai, make us more like you. Make us more like you. Make us more like you, Jehovah. I beg, I beg, I beg, I beg you. Make us more like you. Father, remember thy mercy. Remember thy mercy. Remember thy mercy upon us tonight. Ririkana tha ciaku Mũrungu. Ririkana tha ciaku iria wari nacio. Ũkĩrekereria mwana waku Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha ũcokie ndũgũ itũ nawe. Ona mũthenya wa ũmũthĩ no tũrarĩrĩra tha icio, no ndĩrarĩrĩra tha icio. Reke tha icio itũcokererie, reke tha icio itũcokie mũbango-inĩ waku, reke tha icio itũme tũgũkenia rĩwe, reke tha icio ciaku Ngai witũ itũme tũkũhundumiĩre, tha icio Jehova itũige in your presence. Wewe Ngai, thank you Father for your Holy Spirit. Thank you for your presence tonight. Thank you, Father. Thank you for your divine intervention. Thank you, Father. Oh my God, thank you for the ministry of angels. Thank you Jehovah for your presence tonight. Lathima mwĩroreri na mũthikĩrĩria mũciĩ ngari-inĩ harĩa hothe arĩ Jehova Ngai. Wega waku ũtũigane, ndaria ũhonio na ndaria ũriũkio na ndaria kuongererwo hinya, ndaria gũthambio na gũtherio, ndaria tha ciaku, ndaria ũtugi waku ũkinyĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Oh my God, oh my God, oh my God. Twarana na ithuĩ Jehova nĩ tondũ wĩ mwega. Lathima kiugo gĩaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ na ũtũme ndĩkĩheane o ta ũrĩa ũkwenda Jehova Ngai. Kĩhonie arĩa ũrenda kĩhonie, gĩkĩre hinya arĩa ũrenda gĩkĩre hinya, kĩrũnge arĩa ũrenda kũrũnga Ngai wa matu-inĩ, arĩria arĩa othe ũrenda kwarĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ. Honani no ngwenda kwarĩrio Jehova Ngai, ngwenda ũnjarĩrie, ngwenda ũndare, ngwenda ũnyongerere wega waku, nyongerera hinya waku, niĩ ngombo yaku Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ndaregana na roho wa matũhũhũ, nĩ ndaregana na roho wa kĩhũthio na kĩnyararo, nĩ ndaregana na roho wothe ũrĩa ũitaga andũ aku rĩrĩa megũkwarĩria, nĩ ndaregana na roho wothe wa gĩthagathago, roho wothe wa confusion, nĩ ndaũkararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mahinya mothe marĩa marekereirio kuma rungu rwa iria, maroho mothe ma mũmena Kristo marĩa mahingagĩrĩria ũgoci wa Jehova tũnua-inĩ twitũ, mothe ndamakania rĩu na ndamatangathĩra nĩ mahote. Maroho maya mwahoteirwo kuzimu makĩria ma mĩaka 2000 rĩu Jesu Kristo nĩ ahotanire Kalivari, na rĩu mũrĩ o ahote ndagĩka ĩno. You've got no legal ground, you've got no legal ground to attack us, you've got no legal ground. I resist you and I resist you and I refuse to agree with you. I refuse to agree with you. I cancel your evil covenant. I cancel them. I cancel your evil utterances. I cancel them in the name of Jesus Christ. I raise an objection. I raise an objection. I raise an injunction in the name of Jesus Christ. I raise resistance in the name of Jesus Christ. And I declare I serve a living God, a God of light, a God of victory, the superpower, the transcending God, a God who is omnipresent. Our God who is the mighty man of war. Blessed be the name of Jehovah. Blessed be the name of the living God. Lord, I thank you. Lord, I worship you and I give you glory. For let us in Jesus' name I pray and believe. Somebody say amen. Tumshangilie huyu Mungu wetu, tumshukuru huyu Mungu wetu. Somebody say amen. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 16 na ngũthoma kwambia mũhari wa 3 na thiĩ na mbere nginya mũhari wa 7. Proverbs nĩ 16 kwambia kamuhari ga 3. Na maandĩko makoiga, commit your work to the Lord, and your plans will be established. The Lord has made everything for its purpose, even the wicked for the day of trouble. Everyone who is arrogant is an abomination to the Lord. Be assured, he will not go unpunished. By loyalty and faithfulness, iniquity is atoned for. And by the fear of the Lord, a man avoids evil. When a man's way pleases the Lord, he makes even
his enemies to be at peace with him. May the Lord bless his word tonight to the glory of his name. Amen. Amen. Maandiko makauga ati nengerana mawira maku kuri Ngai, naguo mubango waku ni ugukinyanira. Maandiko ma Ngai makauga Ngai niwe wombire indo ciothe na gĩciũmba ciothe na mĩbango yake, atĩ nginya arĩa aganu Ngai amombete nĩ tondũ wa mũthenya wa ũũru. Maandĩko magathiĩ na mbere na kuuga atĩ ũrĩa wothe ũkoragwo arrogant. Mũndũ arrogant nĩ mũndũ ũtendaga gũtaarwo, nĩ mũndũ ũtendaga gũbuata watho, nĩ mũndũ ũtendaga kũigua, nĩ mũndũ mwĩĩ, mũndũ ũtangĩrĩka. Maandĩko makoiga atĩ we akoragwo ahana ta kĩrumi he Ngai, na Ngai akahakica akauga atĩ mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ atarĩcemania na ihũra, mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ atarĩcemania na iherithia, mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ atarĩcemania na heavy heart of God. Ngai akauga atĩ wĩhokeku no thingu nĩ itũmaga Ngai akahorohia mawaganu ma andũ ake. Nake mwĩtigĩri Ngai nĩ etigĩrĩte kwĩhia, mwĩtigĩri Ngai nĩ etigĩrĩte mawaganu. Maandĩko makauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa njĩra cia mũndũ ciakenia Ngai, Ngai nĩ atũmaga nginya thũ ciake cimwende. We serve a God who is committed to righteousness. We serve a God who is committed to do good. Tutungataga Ngai ũtwendeire mawega, tutungataga Ngai wĩharĩirie gũtwĩka mawega, tutungataga Ngai ũcũthagĩrĩria commitment tondũ we nĩ committed. Wĩrutanĩria ũrĩa ũrerutanĩria naguo hwa-inĩ wa ũmũthĩ harĩ kwenda Ngai nĩguo ũkũdetermine kĩrĩa ũgũtuĩka na kĩrĩa ũrĩtuĩka na kĩrĩa ũgatuĩka. Ngai agatũtaara hwa-inĩ wa ũmũthĩ kũhetũkĩra ũtaarani wa Proverbs atĩ rekereria maũndũ maku mothe kũrĩ Ngai, mĩbango yaku yothe mĩrekererie kwĩ Ngai, nake nĩ egũkinyanĩria ũrĩa wĩrirĩirie kana ũrĩa we ũrenda. Maita maingĩ nĩ marĩa tũng'ang'anaga na mwĩrĩ na thakame, maita maingĩ nĩ marĩa tũng'ang'anaga na mawĩtĩkio maihumo citũ kana mambare citũ, maita marĩa maingĩ nĩ marĩa tũng'ang'anaga na rĩrĩa twĩtaga status quo kana ũrĩa maũndũ marepresent kana ũrĩa maikarĩte. Tũjanjagi na maitho ma mwĩrĩ, no hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kaba tũngijanji na tuone na maitho ma roho, twage kũriraĩ na kĩrĩa tũrona na maitho, tũriraĩ na kĩrĩa tũtarona, twambararie wĩtĩkio kwĩ Ngai witũ, twĩ-commit kũriraĩ na Ngai, twĩ-commit na kwenda Ngai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũkĩire wega na nĩ mũthenya ũrathiĩ ũtukĩte ũthirĩte. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũtana-achieve, kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũkĩrire wĩrirĩirie nĩ magũkinyanĩra no matinakinyanĩra. Hwa-inĩ wa mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra tiga kũng'ang'ana, tiga kũng'ang'ana, reke Ngai atake control. Wacha Mungu achukue nafasi yake, wacha Mungu apange mambo, wacha Mungu atimize kwa wakati wake. He is so faithful. He will do only good and not evil. Maandĩko makauga atĩ wĩ-commit na ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, tiga gũtuĩka arrogant,
tiga kũmia ngingo, tiga kũrakara wakanio mehia, tiga gũtuma ũthũ wakanio waganu, wakanio waganu gĩa na gũtũ gwa kũigua, tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru, nĩ mwĩhokeku, na ndarĩ hĩndĩ arĩtiga kwĩhokeka nĩ tondũ waku, ndarĩ hĩndĩ arĩtigithĩria kũhingia ciugo ciake ũrĩa augĩte nĩ tondũ waku. Ngai ena aingĩ ega, ena aingĩ mararũmĩrĩra ũthingu na ũtheru, na ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Ndũkarirae na hinya wa mwĩrĩ, ndũkarirae na iheo, ndũkarirae na possessions, ndũkarirae na opportunities. Gĩa na ũndũ tu ũmwe wa kũmenya, Ngai arenda ũthingu na ũtheru. Assurance yake nĩ atĩ ũtwarane nake, nake atwarane nawe. Assurance ya Ngai nĩ atĩ tuĩka loyal to the word, tuĩka loyal to him, tuĩka faithful to him, nake nĩ agũtũma thũ ciaku cikwende, nĩ agũtũma maũndũ marĩa makũgĩtĩte hinya amarũnge. He will correct the error. He will fill the void in you. Gap ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku ĩrĩa ĩgiragia ũkinyanĩre, Ngai nĩ aramĩihũria. He is the author and the finisher of your faith. He holds your breath. Nĩwe ũnyitĩrĩire mĩhũmũ yaku Ngai. Kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ thĩinĩ wa andũ, kĩrĩ thĩinĩ wa Ngai mwene. Na nĩkĩo arakwĩra, commit your ways to him. Rekereria mĩbango yaku kũrĩ we. Tungata Ngai ũmũrorete we wika, tiga gũfocus surroundings. Hallelujah. Ngai atũmenyaga tũgĩkoma na tũgĩũkĩra, tũkiumagara, tũgĩcoka, akoragwo ĩkĩra tũbatairio nĩkĩo. Tondũ maandĩko maratwĩra atĩ nĩwe wombire indo ciothe. Kĩndũ gĩothe wendete, kĩndũ gĩothe wĩriragĩria, kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe. Shaitani nĩ anyitĩire thĩ ona gĩkorwo ti yake, nĩ anyitĩire ũtonga wa thĩ ona gĩkorwo ti wake, nĩ anyitĩire ikeno cia thĩ ona gĩkorwo ti ciake, nĩgetha ahĩtithie mũndũ. No gĩkeno kĩnene nĩ atĩ Jesu Kristo nĩ okire nĩgetha acokerie mũndũ dominion power. Na nĩkĩo hwa-inĩ wa mũthĩ ndĩrakũhe that assurance. As much as you know Christ, as much as you will walk with God, be assured the goodness of God awaits you ahead. Wega wa Ngai no tugi wake ũgwetereire o hau mbere. Koguo ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya. Tũratungatĩra Ngai mwĩhokeku, tũratungatĩra Ngai mũthingu, na tũratungatĩra Ngai mũmbi wa indo ciothe. Praise the name of Jehovah. Tiga kũgera njĩra ciaku, gera njĩra cia Ngai. Ngai aheanaga athuri ega, akaheana atumia ega, akaheana mbeca. Ngai aheanaga marĩtwa mega, agathondeka rĩtwa rĩa mũndũ. He gives a new name. Terĩa heire Jacob akĩmwĩta Isiraeli. Na Ngai acenjagia levels cia mũtũrĩre, from one level of glory to another. Ũtungata-inĩ Ngai arakũruta riri ũmwe agĩgũtwara riri ũrĩa ũngĩ. Hallelujah. Koguo commit your ways to him. He is everything. He owns everything. Tiga kũmakio nĩ thũ, tiga kũmakio nĩ arĩa makũhũraga, arĩa magũkagĩrĩra, arĩa makũigagĩrĩra igenyo, arĩa makũhakaga ndoro, arĩa mokaga makarũgama mbere yaku nĩgetha ndũkone mbere. Tiga kũmakio nĩo. Maandĩko matwĩra hĩndĩ ĩrĩa njĩra cia mũndũ ciakenia Ngai, Ngai atũmaga nginya thũ cituĩke arata. Maandĩko makauga atĩ aragĩra mũndũ metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciake. Nĩ ũkwenda kwarĩrwo metha nĩ Ngai? Nĩ ũkwenda Ngai aconorithie thũ ciaku? Wĩ commit harĩ Ngai. Commit your ways to God.
Be faithful to God. Love God. Be real. Tiga kufeki. Tiga kwefeki. Tiga kufeki utungata waku he Ngai. Be real to God. Tuika real hari Ngai. And God will bless you. Ngai akurathime mwiroreri na muthikiriria hwaini wa muthi. Kigo kia Ngai ndireciria ati na ngetikia ni gia gucenjia. We mutimia, we muthuri, we gutindire kuhanga, ndunanyitia kindu, ndunateithika. I know God has spoken to you now. Koguo wihariririe ngoro yaku na meciria. Tuthathaiye Ngai uyu mwega. Tuthathaiye Ngai uyu mwihokeku. Ngai uyu turuagirira kuri thu. Ngai uyu tuthondekaga. Ngai uyu kinyanagiria meririria maitu. Tumwire ni thengio Ngai tondu we wi mwihokeku. Ni thengio Ngai tondu we wi muthingu. Ni thengio Ngai tondu we wi Ngai utui na Ngai utwendete. Tuendelee katika jina la Yesu. Habararia rwimbo, habararia thauti yaku, habararia kumuthathaiya. Banga ciugo cia kwaria nacio kwi Ngai waku, ciugo ciina uhoreri na wenyihia, ciugo cihorereirwo ni muhera, ciugo cihorereirwo ni gwicokera muno. Think about your God. Think about the goodness of God. Umeinuliwa Baba katika kiti chako cha enzi. Oh God. Bwana Oh God. Umeinuliwa mfalme katika kiti chako cha enzi. Bwana wewe umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Baba wewe Bwana umeinuliwa mfalme. Nuliwa. Mwambie Baba umeinuliwa. Mwambie umeinuliwa. Mwambie Mungu wangu umeinuliwa. Na Bwana kwambie Bwana umeinuliwa Baba katika kiti chako. Umeinuliwa Baba. Wewe peke Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Makerubi na maserafi Bwana katika kiti chako cha enzi. Mama wewe Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Thank you, Jesus. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, inua sauti yako. Na kuinua mwenye enzi. Yana ihinda rya kwaranĩria na Ngai. Sifa Baba. Yana ihinda rya kugoca Ngai. Yana ihinda rya guthathaiya Ngai. Na kuinua Jehova. Wewe waingira mitambo-ini thaa ici.
gĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. We waingĩra thĩinĩ wa TV yaku, waingĩra mĩtambo-inĩ, waingĩra thĩinĩ wa YouTube, we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ĩtĩkĩra gũthathaiya Ngai, ĩtĩkĩra kwambararia Ngai wa Israeli. Mwere umeinuliwa baba yangu, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Wewe ni mwema. I commit myself to you. I commit myself to you because you are good. Ndaneana kũrĩ Jehova, meciria makwa ndamaneana kũrĩ we, ndaneana meciria makwa kũrĩ we, tondũ we wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, wĩ Ngai mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciaku. Ndaneana kũrĩ we Ngai, ndarekereria Mwathani ngoro yakwa kũrĩ we. Operate me, my God. Do something new in me. Do something new in me. Do something new tonight. Ngai mũhingia wa irekanĩro, Ngai mũhingia wa ciĩranĩro, Ngai mũtheru mũno, ndakwĩhoka, ndagũthathaiya, ndakũgoca, ndagũkumia Ngai tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakũnenehia mũno, nĩndakũgoca mũno ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai wa Isiraeli. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwene riri na hinya na ũhoti, Ngai ũtahotagwo, mũrũi mbara mũnene. I commit myself to you. I commit my mind to you. I commit my feelings to you. I commit my plans to you. Have your way, Jehovah. Take control now. Somebody raise up your voice to the Lord. Ambararia Ngai, ruta thauti yaku gathe Ngai, ambararia thauti yaku kwĩ Ngai wa Isiraeli. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ wa ma, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ wa ma, Ngai ũyũ Jehova. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, Ngai atĩaga kiugo gĩake, Ngai atĩaga ũthingu na ũtheru. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ambararia ũthingu waku kwĩ Ngai, ambararia ũthingu waku kwĩ Ngai. Mwere natamani kutembea na wewe, natamani kuongozwa na wewe, na kutamania Mungu mtakatifu, na kutamania Mungu mwenye nguvu, na kutamania Mungu uliye mwaminifu, na kutamania wewe uliyejawa na hekima. Jehova, ndagwĩta wewe mwaki, wewe mwaki ũrĩa ũcinaga maũru, we ũrĩ mwaki, we ũrĩ mwaki ũrĩa ũharaganagia thũ cia mũtũrĩre wakwa, we ũrĩ mwaki, mwaki ũrĩa ũcinaga mĩri ĩrĩa mĩrũrũ, mwaki ũrĩa ũcinaga mĩmera ĩrĩa mĩrũrũ, we mwaki ũrĩa ũcinaga. Jehova Ngai, nĩkĩo ndĩrakwĩhoka ngagũthathaiya, ngagwĩta we mwaki, we mwaki, we hinya, we kĩhoti, we mũrĩithi ũrĩa ũndeithagia, mũrĩithi ũrĩa ũhonagia, mũrĩithi ũĩ tuco twakwa twa ngoro yakwa, nĩ ũĩ tuco twa ngoro yakwa, mũrũthi wa Juda, Ngai wa matu-inĩ, Jesu Kristo, mbũtũ ya araika, mũthamaki wa igũrũ. Oh my God, to you I lift up my voice, to you I lift up my voice. Lift up your voice unto the Lord. Rekamayando, rekamayande reboria, reketamaya kutarida, reviari de mayando royando chando, rekiataraba kutiribalo, revia zinarida mayande, maela mayando robo shande, makazi mayanda rabi, hayare rabo shiarabo, rikwa kutarida yande, maya kazina yantarida. Nafsi yangu hauwezi akashindwa, Baba, nataka nikujue, natamani nikujue Baba, nikufahamu Bwana,
nafsi yangu yatamani, yataka nikujue, nikufahamu Bwana. Nafsi yangu yatamani, yataka nikujue. Tunakupa sifa Baba yangu. Nataka nikujue jioni ya leo Baba yangu, nikufahamu vyema Mungu wetu. Jioni hii ya leo tunajikabidhi mikononi mwako Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Tunatamani kukujua zaidi na zaidi Baba yangu. Tunatamani kujua na kuona uwepo wako ndani yetu jioni ya leo Mungu. Tunatamani kutembea kadri na upendo wako Mungu wetu. Tunatamani jioni ya leo ukaweze kunena nasi, kututumia kama vyombo vilivyo uhai Jehova. Tunaomba Mungu wetu ukaweze kuwa pamoja nasi, Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunajikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Tunakabidhi watu wako mikononi mwako jioni ya leo Jehova. Tunapotamani kukujua na kukufahamu zaidi Mungu. Tunapotamani kujongea kwenye kiti chako cha enzi. Tunapotamani Mungu wetu kupata baraka kutoka kwako Yesu. Tunapotamani kukusifu, kukuinua, kukuabudu Mungu wangu, kuliheshimisha jina lako jioni ya leo, kusema wewe ni Mungu muweza, wewe ni Mungu mkuu, kusema wewe ni Mungu chanzo cha uhai wetu, wewe ni Mungu ambaye unatupenda zaidi ya kila kitu Jehova. Tunakupa sifa tunapolinua jina lako, tunapokuhimidi, tunaposema wewe ni Mungu mkuu, tunapokiri na midomo yetu ya kwamba wewe unastahili, tunapokiri ya kwamba wewe ni Mungu muweza, tunaposema Yesu wewe unatupenda bure bure Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu muweza. Tunalinua jina lako, tunalihimidi jina takatifu lako Yesu. Nataka nikujue Mungu, nikufahamu vyema Baba, nikujue jioni ya leo. Funua kinywa chako, mwambie Yesu natamani nikujue. Ambia Yesu natamani nikufahamu. Ambia Yesu natamani nijue njia zako. Ambia Yesu natamani kutembea kulingana na pendo lako Mungu. Nionyeshe njia, nielekeze Baba yangu. Ambia Yesu natamani yeye awe mlinzi, awe tegemeo, awe chanzo katikati na pia mwisho wa maisha yako. Ambia Mungu nakutamani Jehova, nakutamani Baba yangu, nena nami. Ambia Mungu umemkaribisha ndani ya moyo wako jioni ya leo. Mwambie nataka kuvuna katika shamba lako Jehova. Mwambie Mungu nataka kusikia kutoka kwake. Mwambie akunene jioni ya leo. Mwambie azungumze nawe jioni ya leo. Mwambie akutetee tu jioni ya leo Yesu. Mwambie nakutamani, nafsi yangu inakutamani Mungu. Moyo wangu ni wewe unatamani. Moyo wangu ni wewe unatamani Yesu. Haleluya, tunakupa sifa Baba. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, unene nami Baba, karibu Yesu
mwako. Karibu Yesu. Jina la Yesu mutubule. Moyoni mwangu. Karibu Yesu we. Karibu Yesu. Nena na huyu ndugu jioni ya leo. Moyoni mwangu. Nena na huyu mzee baba yangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Roho wa Bwana. Moyoni mwangu. Mwambie kuja rohoni mwako. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Atanena na wewe jioni ya leo. Karibu Yesu. Oh, moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Nitapungukiwa bila wewe. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Ombi langu Jehova. Karibu Yesu. Karibu Yesu wangu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Nena nasi Jehova. Moyoni mwangu. Utaweka huru Jehova. Karibu Yesu. Karibu Roho. Rohoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu moyoni mwangu. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Mwambie karibu Yesu katika moyoni mwako jioni ya leo. Mahali ulipo, mwambie unatamani kunena naye jioni ya leo. Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Ndivyo Yesu aingia katika moyoni mwako. Lazima moyoni mwako usikuwe na dhambi. Lazima moyo wako kuwe safi Karibu Yesu. jioni ya leo. Moyoni mwangu. Kwenda tumwele hata kama nakuja katika mioyoni mietu jioni ya leo, tunapoamuru na wimbo unaosema jaura muthamaki ira Jesu akore mirigo yothe hwa-ini wa umuthi nigetha ingire ngoro-ini yaku utuku wa umuthi na hwa-ini mwire akore mirigo yothe jaura mirigo yothe iria mirito iria mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca njaũra mĩrigo yothe. Twambararia moko tũkwĩre Ngai njaũra ona wĩ mũciĩ wĩ harĩa ũrĩ mĩrigo yothe mwĩre Jesũ akwaũre mĩrigo yothe ĩyo mĩritũ nĩ kũrĩ maũndũ magiragia ũkenie Ngai ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa kwaũre mũthamaki njaũra papa njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa
Ngai waku etumaga yothe Ngai ujaure mwone wokuosha jaura merigo yothe yothe Baba jaura merigo yothe ndaguthaitha ujaure muthamaki merigo ya mehia Ngai akwaure hwa-ini wa umuthi twaure muthamaki ndaguthaitha hwa-ini wa umuthi twaure muthamaki Ngai wakwa twaure mĩrigo yothe mĩritũ twaure muthamaki ingĩgiria tũkwambararia tu ingĩgiria tũgũtũgeria tu Ngai ndaguthaitha tũmũtũra muoyo Ngai wakwa ũrandũ aku mĩrigo yothe mĩritũ Ngai ingĩgiria magũtungate ingĩgiria marute wĩra waku Ngai ingĩgiria makuinĩre tu ingĩgiria magũcathaia hwa-ini ũyũ ndagũthaitha tu Ngai twaure mĩrigo yothe Ngai mĩrigo yothe mũtũra muoyo aura tu ngoro cia andũ aku mathĩna maya matitikanĩtie maruo maya Jehova ndagũthaitha maũre tu Jehova tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkwambararia nĩ haho tũkinyĩtie ndagũthaitha aura andũ aku Ngai aura andũ aku hwa-ini ũyũ maikarĩte ruo-ini rũrũ ihinda rĩraihu Ngai Jehova mũtũra muoyo mathĩnĩtio nĩ thĩna ũyũ kahinda karaihu Ngai aura nguo ya gĩconoko aura nguo ya rũmena Ngai ndagũthaitha tu Jehova aura gakuo gothe ke magigi mbere yaku Ngai wakwa aura andũ aku tu ndagũthaitha Ngai aura aya matindĩkĩrĩirio nĩ mathĩna na maruo na mĩtangio ko Jehova ndagũthaitha tu I surrender all to you. Everything I give to you. Withhold nothing. Withhold
your presence, Lord. Everything I give to you. Everything. Everything I give to you. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Lord. Withholding nothing. Withhold nothing. Withholding nothing. Oh, nothing. Withholding nothing. Withhold. Withholding nothing. Withholding nothing. I give myself away. Yes, Jesus. Give myself away. So you can use me. I give myself away. I give myself away. This is our desire, Lord. So you Our desire, Father. can use me. I give myself away. I give myself away. So you can use me. Oh, Father. Jesus. Give myself away. Hallelujah. Give myself away. Can use me. Thank you, Our desire, Father. Jesus. I give myself away so you can use me. I give myself away so you can use me. Thank you, Jesus. We worship Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. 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 Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Victory belongs to Jesus. You need victory. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs
Victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Fungua kinywa chako mwambie Victory belongs to your Father. utukufu na ushindi ni zako Bwana. Thathaia Ngai umwire uhotani ugakorwe mwathani. Niwe uheanaga uhotani. Niwe uheanaga uhotani. Ndakwenda ndaguthathaia tondu uhotani ni waku. Ndakwambararia utuko wa umuthi tondu uhotani ni waku. In all situation and circumstance, my God, maundu-ini mothe na mahinda-ini mothe, gatagati ka morito, gatagati ka maithori, gatagati ga kihinyiririo, gatagati-ini ka wagi Ngai witu, gatagati-ini ka mbara nyingi Murungu. Oh my God, gatagati-ini ka meciria maingi na kimako. Oh my God, ndaguthathaia tondu uhotani ni waku. Uhotani ni waku Ngai. Uhotani ni waku Ngai. Uhotani ni waku. Gatagati ga gikeno kiingi, gatagati ga utorania muingi, gatagati-ini ka achievement nyingi. Oh my God, mibango-ini miingi. Oh my God, oh my Jesus, oh my Ebenezer, oh my Elohim. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you, Jesus. Victory belongs to you. Oh my God. Maundu-ini mothe, morito-ini mothe, mbara-ini ciothe, katika hali ya kupungukiwa, katika hali ya kukosa, katika hali ya kucheleweshwa, katika hali ya kufungiwa, ni wewe unaleta ukombozi, ni wewe unaleta ushindi, ni wewe unaleta furaha katika huzuni, ni wewe unaleta mwangaza katika giza. Ni wewe Jehova mtetezi wa wanyonge. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova mchungaji bora. Ni wewe kimbilio na msaada. Natangaza utukufu ni kwako, ushindi ni kwako. All the glory belongs to you. All the glory belongs to Jesus. All the victory belongs to Jesus. Oh my God. Turauga tihinya witu tumete tutore muoyo, tihinya witu tumete tugie na mihomo hwa-ini wa mothe, tiguthera muno na kana guthika nenda ciaku na wendo waku. Niwe ututoranĩirie magerio-ini maingĩ mathu, tucemanitie na mikora, tugacemania na devil worshiper, tugacemania na divina, tukabangĩrwo mibango, tugatumanĩrwo tuninwo, tugatumanĩrwo kuma rungu rwa iria, tugatumanĩrwo kuma kwa riũa na kwa mweri, ibangĩro-ini ciothe cia shaitani, tutumanĩirwo kuma kwa dragimas, tutumanĩirwo ihumo-ini ciothe cia mumena Kristo, tutumanĩirwo kuma nginya rungu rwa iria, tutwaranaga na thũ no ũgatuhitha, tutionekaga. Twakwĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mũrungu, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mũrungu. Ũtũgiragia maithori, ũtũmaga tũkene rĩngĩ, ũtũhekĩraga mĩtheko, wĩkĩraga ngoro citũ gĩcanjamũko, magũrũ maitũ ũtũmaga madance. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku nĩ ũrehaga kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. Ndagũthathaia, ndagũkumia, ũtukũ wa mũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mũrũi mbara mũnene, kĩhoti wa maũndũ mothe, Ngai wa matu-inĩ, Ngai mũthingu. We wĩhokekete kũrĩ kiugo gĩaku, we ũnyitaga kĩambĩrĩria, ũkaaria nginya ũhoro wa kĩrĩkĩro, ũkaaria ũhoro wa kĩrĩkĩro, ũnyitĩte kĩambĩrĩria. We unyandĩkĩte o hĩ-inĩ cia njara ciaku Ngai witũ. We Mwathani oĩ njuĩrĩ cia kĩongo gĩakwa ũrĩa cigana. We Mwathani oĩ mũgerekere wa matukũ makwa. We Mwathani ũtahithĩkaga ndundu. We Ngai wa igũrũ mũno, Jehova Mũrungu, we ũtũmaga ũkauria mbura, ũkarekereria ngano ĩkũre tĩĩri-inĩ, ũgatũhe mũgate waku wa o mũthenya. We Ngai ũmenyaga tũgĩkoma tũgĩũkĩra. We Ngai ũmenyaga meciria maitũ, ũtũrũngaga. We Mũrungu ũrekaga tũkome toro mũrikĩru mũno, ũgatwarĩria na iroto, ũgatwarĩria Ngai na cioneki. Jehova Ngai, nĩkĩ tũngĩtĩĩra ithuĩ, nĩkĩ ithuĩ tũngĩgocera, nĩkĩ
reke ithuĩ tũngĩgocera Ngai ithuĩ tawe wiki Mwathani tũranĩrĩra tũkoiga ũhotani nĩ waku. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Somebody shout. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to God. Victory belongs to Elohim. Victory belongs to the Father. Victory belongs to God. Maya makosa yanda. Rekota yanda robo yande. My God, my Father. Riabusha tariba boyando. My riakaturi bayande. Rekonira lila bayando. My God, victory belongs to you. Victory belongs to you. Gotorania guito kore igoro leaku. Gotovara guito kore igoro leaku. Gotoria mehia guito Ngai. Gotoria mehia guito Ngai. Gotoria meleno Ngai. Gotoria mitugoya yumashito. Kuhotandira shito. Nigetha tukona muoyo. Nigetha tutungatĩre ũrĩa ũrenda Ngai. Gotorania guito niwe wĩna kuo. Gotorania guito niwe wĩna kuo Ngai. Ndagwĩta mũtoria. Ndagwĩta mũinamũri. Ndagwĩta mũtheria. Ndagwĩta mũthondeki. Ndagwĩta Ngai wa mĩbango. Ndagwĩta kĩĩrĩgĩrĩro. Ndagwĩta ũteithio witũ. Ndagwĩta hinya witũ. We gũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. We ũtahotagwo mũthamaki. Victory belongs to you. God of victory. I commit myself to you. I commit the church to you. I commit the congregation to you. I commit the listener to you. I commit that husband. I commit that woman, that wife. I commit that child. Ginya mwana ucio remeire muciari ndamunengera na korewe. Ginya muyuthi ucio utuikite anilule ndamunena korewe. Mwathani maundu maria maritu muno makioneka maitho-ini ma andu we ni umahotaga. For with God nothing is impossible. For with God nothing is impossible. For with God nothing is impossible. My superpower, my superpower, my superpower, my God, my superpower, my God. I lift your name on high. I lift your name on high. Ndaguthathaiya ndakugosha ndakwambararia Ngai. Ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ũtũĩ na mohotho maitũ. Ũtũĩ Jehova Ngai. Nĩkĩo tũteithagia. Nĩkĩo tũmaga Roho waku Mũtheru agatũcaĩra na mũcayo mũnene. Nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tondũ wa wĩhokeku kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tondũ wa ciĩrĩro ciaku. Nĩ gũtwenda ũtwendete Ngai. Nĩ gũtwenda ũtwendete. Nĩkĩo tũheaga ũtoria. Nĩkĩo tũrutaga marima-inĩ mariku. Nĩkĩo tuohoraga cioho. Nĩkĩo Jehova Ngai ũtũtigithũkanagia na mahinya na maroho ma thũ. Jehova ũgatũma tũgakenaga. Ũgatweheragĩria kĩeha. Ũgatũtaara na ũtaaro waku wa thĩinĩ. Tondũ we wĩ mwega. Wĩ baba witũ. Wĩ mũtũmbi Ngai witũ. Nĩ ũgũtũkinyia. We wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ Ngai. We wekĩrire iheo thĩinĩ witũ Ngai. Nĩwe ũgũcierekeria kũrĩa ũrenda cithiĩ na kũrĩa ũrenda cigũtungatĩre thĩ yothe na Kenya yothe. Tondũ wĩ mwĩhokeku mũhingia wa ciĩranĩro. Wĩra waku Ngai-rĩ ndũkiumagwo thutha nĩ kĩeha. Wĩra waku wa ũtugi-rĩ ndũkiumagwo thutha nĩ kĩeha. Thengio Mũrungu. I declare you are a God. I declare you are all the powerful God. I declare you are defense. You are a God. Yes, Father. Wewe heragia arrogance thĩinĩ witũ. Ũgatũhoreria. Ũgatũhoreria. Nĩwe ũtũhoragĩria Ngai. Nĩwe ũtũhoragĩria. Ti kwĩrutanĩria. Tumĩte ihumo-inĩ cia gũtũma tũthire. No nĩ ũndũ wa tha ciaku ũgĩtũruta rũrĩra-inĩ rwa Adamu na Hawa arĩa makũregenyũkĩire. Na ũndũ wa Jesu Kristo nĩguo ũgatũhe kũnyiha. Ũgatũhe kwĩnyiha. Ũgatũhe kũnyiha. Ũgatũtara na kiugo gĩaku. Ũgatũtũmĩra anabii aku. Ũgatũtũmĩra
ũgatũmĩra ndungata ciaku, ũgatwarĩria na mĩgambo yaku. Ngai wa matu-inĩ, thank you because you humbles us. You humbles us. You humbles us. Nĩ ũtũnyihagia, nĩ ũtũmaga tũnyihe, nĩgetha tũkona muoyo, nĩgetha tũgaikarania nawe, nĩgetha tũgathamaka rĩngĩ mĩndĩ na mĩndĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Kĩamũkĩre ngatho Baba ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndakwĩra nĩ thengio, kiugaga ngĩanagĩrĩra ũhotani nĩ waku, hinya na ũhoti nĩ ciaku, ũũgĩ na hinya nĩ ciaku, ũhoti wothe nĩ waku. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtuliza bahari, wewe ni Mungu mtuliza bahari, wewe ni Mungu mtuliza bahari. Ng'ombe irĩma-inĩ ngiri nĩ ciaku, ng'ombe irĩma-inĩ ngiri nĩ ciaku. Gũtirĩ magongona tũngĩkũrutĩra magũkenie Ngai wa matu-inĩ, kana magũtũũrie Ngai wa matu-inĩ. No gĩkombe kĩa ũhonokio no gĩtũme tũtũranie nawe, ũthingu na ũtheru no citũme tũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene, tũgatũranie nawe matu-inĩ. Noguo nĩguo twĩrirĩirie, na tondũ nĩ ũtũnyitĩte guoko, amũkĩra ngumo na ũgooci. Ndoiga nĩ thengio, ndoiga nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Asante Mungu wa mbinguni. Victory belongs to you, my Father. Victory belongs to you, my Daddy. Victory belongs to you. I surrender all to you. I surrender all to you. I need you. Every hour, every minute. Mwere oguo Ngai witũ. Mwere Ngai oguo Ngai witũ. Tũkora kanua gaku. Aciria moyo yako icucike mbere za Mungu. Rekereria ngoro yaku hehenjekere Ngai. Ndukahehenjekere andũ, ndukahehenjekere ndini. Hehenjekera Ngai. Hehenjekera Ngai. Ndukahehenjekere mawatho ma bũrũri. Ndukahehenjekere athamaki a bũrũri. Hehenjekera Ngai. Ndukahehenjekere ikonomi ihana atĩa. Hehenjekera Ngai. I need you. Asia makotoro yake. Kamaya ndorobo shanta. I need you. My righteousness, oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I
We need you in our families, Lord. We need you, Lord, Jehovah. Come and do a miracle to our lives, my God. Come and change this destiny, my Father, because you are able, my God. Come and you break these curses in the name of Jesus, my God. We need you, Father, in this atmosphere, Lord. We need you, oh God, in our families, Lord. You are the one, Jehovah. We put our trust on you, my God. Jesus, we love you. We love you, Father. We put our trust on you, Lord, this evening, Lord. Speak to your Father. Speak to your Father. Speak to your Father this evening. Speak to your Father. Ribo shekayana rabo kayana rabo. Riba babo shekayana rabo. Riba babo shekayana rabo kayana. We need you, Father. We need you, Lord. We need you, Father. Riba shekayana. To us, Lord. If you speak to us, Father, we will be faithful, Lord, to you. Tutaaminika mbele zako Baba yetu, tunakuhitaji. If you speak to us, Lord, if you heal these people, my God, you are the one, Lord, my God, who healed Jehovah. You are the one who left a broken heart, Jehovah. You are the one who left so broken marriages, Lord. You are the one, Jehovah, who healed these people, Lord. We need you, Lord. Lord, I need you. Oh, need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. We need you, Father. Speak to him. Lord, I need We you. need you, Father. Oh, I need We need you, Father. We need you, Father. every hour I need you. My one defense, We need you, Lord. my righteousness. Oh Lord, how I need you. Lord, help me, God, to it upon you, Father. Help me, Lord, to honor your name, Lord. I need you, Lord. We need you, Father. These people, they need you, Lord. They need you, Lord, in their families, oh God. This broken heart, they need you, Father. They need you, Father, to stand in their life, my God. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. You are our righteousness, oh Father. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Jesus. Wewe, Lord, I come, Jesus. I confess, bowing here, Oh Father, I find rest. Jesus. Without you, Lord, I am weak. Oh Father, we need you. You are the one Before your name, Lord. that guides my heart. Lord, I come, We come before you, Father. I confess, We confess before you, Father. bowing here, I find my
Lord, I am weak. You are the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need. We need you, Father. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. Oh Lord, how I need you. We lift up your Jehovah, our Jehovah, to honor your name, Lord. Lord, I need you. How I need you, Jesus. Oh, I need need you. you, Father. Every hour, Every hour, need you. yes, Jesus. My one defense, My righteousness. Preciousness. oh Lord, how I need you. My one Defense. My righteousness. oh God, how I need you. We need you, Jesus. Yes, Lord. We need you, King of all the glory. Yes, Father. We need you, Jehovah. We need you, Lord. We need you this afternoon, O God. Jesus, we need you. We need you this evening, O King of all the glory. We need you, O God. We are really in need of you, Jesus. We are really in need of you, King of all the glory. We need you tonight, O God. We need you, Jesus. We need you to reign in our midst. Yes, Father. We need you to reign in our country, oh Jesus. We need your power and your mercy. We need your grace, oh God. We need your mercies tonight, oh King of all the glory. We need you. Besides you, there is no other God but you. There is no one to be worshipped and to be adored, oh God. We need you, King of all the glory. We need you, Father. Netufatairi newe gai. Netufatairi newe ide wito. We need you. We are in dire need of your love, oh God. We are in dire need of your forgiveness, oh Jesus. We are in dire need of your help, oh God. We need you. How I need you. Hallelujah. We worship. We need you, Jesus. As I adore you, as I glorify your holy name, oh God. We need your strength and we need your mercy, oh God. As we glorify, as we exalt your name on high. As we say there is no other God but you. As we say you are our good Father. As we say you are the creator of the universe. Oh God, you are there, and you will remain to be there, oh God. You are here with us, you have been with us, oh God. You will always be our God, Jesus. Tonight we say you are our God, oh God. Wewe gai wito hwa-ini oyo. Wene watu watea, na watu wabaralia, na watu wanana hiyo gai. Nemane hinya wako. Ne moyo ne wedo wako. Ne maishi ne dhashi yaku gai. Ne
mutheru nĩ wendo waku ũtangĩtarĩrĩka mũtũũra muoyo, nĩ mũũyũ nĩ wendo waku ũtangĩmenyeka gĩthimi, nĩ mũũyũ nĩ wendo waku ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ, nĩ mũũyũ nĩ wendo waku mũtũũra muoyo, nĩ mũũyũ nĩ wendo waku gatarũmĩka rĩriri Ngai o mũthingu na gũtĩa mũno kũmbararia na kũrora Yesu. I need you. We need you, Father. I need you, Jesus. I need you. Ngai wakũra na gũtĩa kũmbararia na ndoa hinya waku, gũtuĩria na ndoa tha ciaku. I need you. I have no other God but you. Thank you. I have no other God but you. Jesus. I have no other God but you. I have no other God but you. You have done what no man has done, and you will do what no man can do. I have no other God but you. I have no other God but you. I have no other. I have no other God but you. I have no other God but you. You have done what no man has done, and you will do what no man can do. Jesus. Thank you. You have done what no man has done, and you will do what no man can do. I have no other. I have no
Yes, Father. tutire na Ngai ũngĩ thengia we Nĩguo Baba. wĩkaga maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩtwĩkĩra Jehova Ngai wĩkĩte maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũrĩ weka Jehova Ngai ũgũtwĩkĩra maũndũ marĩa tũtangĩkĩrwo nĩ mũndũ Nĩguo Baba. ũrĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mwega tuga tũtirĩ na Ngai ũngĩ thengia we ndirĩ na Ngai ũngĩ thengia we mwathani wa riri ndirĩ na Ngai ũngĩ thengia we Jehova mũgitĩri ndirĩ na Ngai ũngĩ thengia we rĩũrĩro rĩakwa ndirĩ na Ngai ũngĩ thengia we mũgitĩri ndirĩ na Ngai ũngĩ thengia we mũmenyereri wa muoyo wakwa ndirĩ na Ngai ũngĩ thengia we mwĩre Ngai ndirĩ na Ngai ũngĩ njetereire ndirĩ na hinya ũngĩ njetereire tiga hinya waku ndirĩ na mwĩhoko ũngĩ ndĩhokete tiga we mwathani ĩtĩkĩra tu kũndeithia ĩtĩkĩra tu kũnjohora ĩtĩkĩra tu kũndathima ĩtĩkĩra tu gũtwarana na niĩ Mũrungu ĩtĩkĩra tu gũkinyanĩria gĩtũmi gĩaku kĩrĩa gĩatũmire ũnjĩte ĩtĩkĩra tu Jehova kuongerera hinya waku thĩinĩ wakwa Mũrungu tondũ ndirĩ na Ngai ũngĩ ndĩrĩgĩrĩire ndirĩ na hinya ũngĩ njũthĩrĩirie we nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ we nĩwe ũreka maũndũ marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩka ũranjĩra ngũkaĩre ũkanjĩra ngwĩte ũkanjĩra ngwĩhoke ũkanjĩrĩra atĩ nĩ ũkũnyonia maũndũ manene marĩa matarĩ monwo kana makaiguo nĩ mũndũ Jehova Ngai nĩngwĩtĩkĩtie ninaliamini neno lako ninaliamini neno lako wanjĩrĩra Jehova ndeiguithanie nawe ũrĩtũmaga thũ ciakwa ituĩke arata ũrĩgarũranagia maũndũ ũkagarũrania metha ũgatũma ngene ũgatũma ndũhie ndakwĩra gũtirĩ Ngai ũhana tawe You are God who can do what no man can do. You are God who will do for me what no man can do for me. I rely on you alone looking for you. Ndikwehoka ngari cia mbarathi, ndikwehoka atwarithia mbarathi, ndigũcũthĩrĩria irĩma-inĩ, ngũcũthĩrĩria kiugo gĩaku, ngũcũthĩrĩria ciĩranĩro ciaku, ngũgũcũthĩrĩria we Mũrungu ũrĩ tha, ngũthikĩrĩria mũgambo waku, ngwathĩkĩra mũgambo waku, ngwathĩkĩra watho waku, we Jehova Ngai wakwa, we hinya wakwa, we Jehova ũnginyanĩrĩtie na mahinda maya, ũtũmĩte ngorwo muoyo ndagĩka ĩno, ũtũmĩte ngorwo na mĩhũmũ ithaa rĩrĩ, we Jehova Ngai ũnjigĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, we ũnjigĩte in your presence, we ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa ndĩũĩ, we ũnjũĩ na mabataro makwa, Jehova Ngai nĩndagũthathaiya ndakũgoca Ngai. Thank you nĩ mũthenya mwega, thank you nĩ mahinda mega, thank you nĩ gũtũma ngorwo in your presence, thank you nĩ kũhe kanya ga gũkwarĩria Jehova Ngai natangaza you will do what no man can do, you will do and you have already done. My God, I thank you. My God, I thank you. I confess myself to you. I humble myself to you. In you I find my solace. In you I find my solace. In you I find my peace. In you I find my defense. In you, my God, I find my provision. In you, my God, I find my elevation. In you, my God, I find my transformation. In you, my God, I find my victory. In you, my God, my heart is at peace. My heart is in peace. In you, my God, it is all in all. You are my all in all. You are my all in all. I worship you. I bow to place you. I bow to place you. My God, I confess myself to you. You are the only God I have. You are the strong, the only strength that I need. My God, my Father. Thank you, my Maker. Thank you, Jesus. Thank you, my God. Lord, I lift your name on high. Asante Bwana. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you. Thank you, my defense. Thank you, my defense. Thank you, my only one defense. My only defense. My only hope. Nizizame Yesu Shialabakutayana. uniokoe, nizizame Yesu uniokoe, nizizame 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 uniokoe,
uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe. Wewe ni mwaminifu, murori witu, tuthiete wega, tuthiete na mbere kwambarari Ngai witu kuma ria twanjiriirie thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Twi gibindi-ini kia Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya, tugukunda tumae tondu twi hakuhi kurikiriria ibada ya hwa-ini, tucokereria na ihoya ria kurikiriria, tugithathayagia Ngai na rwimbo rumwe. Ngai umwe murathima, turacokereria. Theophilus TV, murata wa Ngai. Iria, na ndeke watho-ini
Jeswaga ikoroka na itulia bura Niyulite mwaki wa marakara Turire ciothe cia thĩ norio ikoiga Ucio nĩ mwathani ndoya Ngai yake Nao matiendaga Jesu Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyitĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Kunyambare kagwaku, okambo kinyera
Jehovah regareu etiga kumaka namukerero gyaku nege kinyiguru kunyambarika gwaku okamo kinyera onawe otoraga aukariyaini betereire muraika okyojuge mai dikereria weigwe ugewa Jehovah riwoya gifare yakuna witware onawe otoraga aukariyaini betereire muraika okyojuge mai dikereria weigwe ugewa Jehovah riwoya gifare yakuna witware onawe ugaga iguru niriagukireire Jehovah regareu etia kumaka namukerero gyaku nege kinyiguru kunyamarika gwaku okamo kinyera onawe ugaga iguru niriagukireire Jehovah regareu etia kumaka namukerero gyaku nege kinyiguru kunyamarika gwaku okamo kinyera akarone mwaga uganegwa akarone Jesu negwa akarone mwaga negwa negwa eni akarone mwaga uganegwa akarone Jesu negwa akarone mwaga negwa akarone mwaga uganegwa akarone Jesu negwa akarone mwaga negwa akarone mwaga uganegwa akarone Jesu negwa akarone mwaga negwa tene oginya tene gotire kayo getawe weka magegania utire na wotikagea tene oginya tene gotire kayo getawe weka magegania utire na wotikagea tene oginya tene utire kayo getawe wekaga magegania gotire na wotikagea tene oginya tene utire kayo getawe wekaga magegania gotire na wotikagea akarone mwaga uganegwa akarone Jesu negwa akarone mwaga negwa eni akarone mwaga uganegwa akarone Jesu negwa akarone mwaga negwa omwaka ana nathiaga gutwarira mwana Samuel gakuo omwaka ana nathiaga gutwarira mwana Samuel gakuo omwaka ana nathiaga gutwarira mwana Samuel gakuo kioneki gya
gyaku raya raya hanan raya ge samwari gakuo kyo naki gyaku raya raya hanan raya ge samwari gakuo Lord, I need you. Now one more time. One more time. One more time. Lord, I need you. Now one more time. One more time. One more time. Lord, I need you. Nitwakunenehia na nitwakwambararia Ngai witũ nĩ tondũ ihinda rĩu watũhe rĩa ndini Ndiku cia Guthathaiya twagũtĩĩa twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku na nĩ tondũ wa hinya waku
twatia unene waku, twatia we gukorwo hamwe na ithuĩ Ngai, twakwambarania mũno na twakwĩnyihiria gatarume karĩ riri. We nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Ndagũtia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ Ngai witũ. Ndagũtia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera microphone ici na thitima wa mũthingu. Ndagũtia nĩ tondũ wa andũ arĩa othe wahũthĩra na njĩra ya mwanya na nĩgetha ũtungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aku Ngai. Ndagũtia nĩ tondũ wa Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari. Awa mũthingu nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka twambararie na tũgoce Ngai na tũgũteithie mũno mũtũũro muoyo. Ndagũtia nĩ tondũ wa financial breakthrough ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Theophilus Media Limited Ngai. Ndagũtia nĩ tondũ wa gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtia nĩ tondũ wa kũreka ithuĩ tũtuĩke agai a muoyo a mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtia nĩ tondũ wa nene waku na hinya waku. Ndagũtia nĩ tondũ wa drum set yahũthĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na mic na nginya piano yahũthĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ wa mũthingu. Ndagũtia nĩ tondũ wa kamera yothe yahũthĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ũtungata waku ũkinyanĩre Ngai witũ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa hinya waku na gũthamaka thĩinĩ wa indo ici Ngai. Ndagũtia nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Ona ndacokia ngatho nĩ rĩera rĩa tũhũ Ngai. Thank you Ngai na watwĩhokera mũthenya ũngĩ wa rũciũ ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Tũgagũtĩa na nĩ tũkakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũigua-tha. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai wa muoro mũrathima. Mũrori wa Theophilus TV. Ngai nĩ njũĩ nĩ agwĩkĩte wega kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie. Twambararia Ngai twĩ hamwe. Twamukumia, twamuthathaiya, twagĩa na mathaithana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Ningĩ twa Evangelist George wa Kĩnanda, ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu, ndĩmũtungata ndĩmwendete. Imenyaga atĩ nĩ kũgiginyana tu ũthamaki wa igũrũ, tondũ Shaitani ariungaga o mũthenya agĩetha andũ arĩa mehokete Ngai. Nĩ ũndũ ũcio Ngai ũmwe agwĩka wega, amũrathime. Tuma na Pastor Mwai, Minister Nyambu, Minister Shiro, Kamau wa keyboard, na Njatha wa drum set, producer itu nĩ Kush, mũno ũrĩa wa studio ni Jimmy Kiongo. Kamera itu mauma agina mũndũ gwĩtwo Kevo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũthiĩ na mbere kũrorera TV ya Theophilus TV. Tũtiuma na Apostle Ruben ndariganĩrwo arĩ huduma-inĩ ya Ngai, na Ngai akĩmwĩke wega. Na ndĩakĩrwo kwĩna kesha ĩrĩ gũtongorio mini kesha TV-inĩ ya our Bishop John na Bishop Rachel. Ũguo mathaa mauma gũkuma ũguo thaa inya gũthiĩ ũguo studio Oturi TV yakwa na YouTube. Ngai nĩ agũgwĩka na mũrathime. Tũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na kũmweterera na gũikara na ũthingu na ũtheru tondũ kĩheo nĩ muoyo. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime, amwĩke wega. Tũnene mũthenya wa Monday, mũgĩe na weekend ya kĩrathimo. God bless you. Ewe usifiwe. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.